na ndeto icio nicio ndenda gukorwo ngaria kiumia giki kiumia giki ndenda kwaria uhoro wa gwika wega kutenda mema gwika wega wega fiu igairira rimanaga na mundu wikaga wega ngani kutenda mema gwika ciko ciatha gwika ciko njega kuhutia ngoro ya mundu kuhutia ngoro ya mundu ni kuhutia ngoro ya Ngai. Shugo ishi nicho kukoo gyalia umuthi na ndenda tuthomere Agalatia ithathatu tani twambia hari ithathatu na tuguthoma na ihenya na getha tukinye muisho Agalatia ithathatu abia muhari wa ithathatu cikuiga tiriri shugo muduria urarutwo uhoro wa Kristo ni agayanage maundu maria mega ena mo na mo na murutari wake muduria urutago maundu maria mega makonie Kristo ona kenerute kugayanaga maundu maria mega na ndu ria marutanaga na uhoro ucio ugwo ni kuga atiriri angikorwo urutagwo u Kristo ri u Kristo ni kuga atiriri Kristo ni mwiki wega angikorwo Kristo ni mwiki wega ri ona ri ufati ukorwo wi mwiki wega tondu urarutwo wega ucio na nikio ri atiriri wirute kugayanaga maundu maria mega nginya na ndu aria makurutaga uhoro ucio. Wow. No anyita wirute gwikaga wega to ri andu acio marakuruta ri onawe amboya ne nginya nao ucoke wega uyu waku ri utambiria andu aria angi na gwika wega ri ni gwika u Ngai gwika wega ri ni gwika u Kristo na mandiko mauga atiri andu aria mekaga wega ri andu aria maiguanagira tha andu aria mateithanagia ri ucio niguo undini uria mwega. Ugwo ciko njega ri ni gwika ta Ngai ciko njega ri ni gwika ta Kristo tutingiuga turi a Kristo na tutiekaga wega tutingiuga turi a Kristo na ni turaingata andu aria angi tutingiuga turi a Kristo na tutiratambia guoko gwatha kuri andu aria maturigicairie ehe mutikehenie Ngai ndahenekaga o mundu akagitha kiria handaga mutikehenie Ngai ndarĩ hĩndĩ akahenio na reke ngwĩre gathoni hĩndĩ ĩrĩa weka wega rĩ ũhandaga itunda rĩa wega hĩndĩ ĩrĩa weka ũũru rĩ ũhandaga itunda rĩa ũũru kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrahanda rĩ magetha nĩ mokaga ndũkahanda na magetha mage gũka mũndũ wothe ũhandaga magetha no magoka na we wahandire wega ĩtĩkia no ũkaũgetha we wahandire ũũru ndũkĩharĩrie thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ ũmwe wahanda wega ũhandaga mbegũ ĩmwe no mbegũ gũtumũka nemere ĩrutaga magetha maingĩ mbembe ũkĩhanda thanda ĩmwe rĩ ũmĩgethaga ĩ mũcakwe ũguo nĩ kuga wahanda wega magetha maguo tondũ makauma marĩ maingĩ nĩ ũkagetha wega ũcio arĩa mahandaga ũũru no wone ta ũhanda mbegũ ĩmwe no ũririkane magetha makoragwo me maingĩ gũkĩra mahanda handa wega ĩ ũkaũgetha na hinya na ũkaũgetha na njĩra nene handa ũũru ĩ ndũgĩeterere mũthenya wa ũũru tondũ no ũgoka we wahandĩire mũndũ ũũru kaba kũhanda wega tondũ magetha moima waru ũhandaga mbegũ ĩmwe no ihuti rĩmwe rĩa waru ũngĩrĩ munya ũgethaga waru nyingĩ wega no ũcirie atĩ ndahanda kawega kanini no magetha na ũũru no wĩcirie wahanda kaũũru kamwe magetha makoragwo me manene mwari wa kanana angĩkorwo so mũndũ akagetha kĩrĩa handaga angĩkorwo ahandaga maũndũ ma kũhũnia thuti cia mwĩrĩ wa kerĩ akagetha gĩkuũ kĩrĩa kiumanaga na maũndũ macio no rĩrĩ angĩkorwo ahandaga maũndũ ma gũkenia roho rĩ akagetha muoyo wa tene na tene angĩkorwo maũndũ marĩa wekire rĩ marĩ makũiguithie wega he mũndũ watindĩkire wendaga kũigua wega we wĩhũnie thuti ciaku cia mwĩrĩ angĩkorwo he mũndũ watunyire rĩ wendaga wĩigue wega we eterera thuti cia mwĩrĩ no igakũgaithia gĩkuũ no mũndũ wothe ũhandaga maũndũ marĩa makenagia roho mũndũ ũcio agayaga wega gwĩtagwo muoyo wa tene na tene mũndũ ũcio agayaga wega wa ũtũũro ũyũ tũkoragwo reke ngwĩre gathoni mũndũ ũrĩa ũhandagĩra ũrĩa ũngĩ mbeũ ya ũũru nĩ eterere mũndũ ũrĩa ũhandagĩra ũrĩa ũngĩ mbeũ ya wega onake nĩ eterere magetha nĩ mokaga okay mũhari ũcio ũngĩ kĩrekei tũtikananũgio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha nĩ waigua kĩrekei tũtigakue ngoro nĩ gwĩka wega we ũteithagia mũndũ thiĩ na mbere we ũnyitagĩrĩra ndigwa thiĩ na mbere we ũthomithagia thĩni thiĩ na mbere we ũheanaga gĩa kũrĩa nguo kana kĩ thiĩ na mbere he hĩndĩ igoka na ithuothe nĩ tũkagetha ũkagetha kĩwe ũrathiĩ
ũrajĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkagetha kĩ we ũranjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ mwarĩ ũcio wa ikũmi wa ikũmi ũkoiga atĩrĩrĩ koguo nĩ twĩkage andũ othe wega rĩrĩa rĩothe tuna ihinda na makĩria twĩkage wega arĩa tumbũraga wĩtĩkio ũmwe nao taigue wow Tane twĩrute wĩkaga wega ici yes. Atĩ na makĩria arĩa twaragia ũhoro wa wĩtĩkio ũmwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa tũthomaga nao kanitha-rĩ andũ arĩa tũcirikaga nao ũcirika ũmwe-rĩ andũ arĩa mũthiaga mwaki ũmwe kana njumuia ĩmwe-rĩ matibatiĩ kũigua ruo na no magaĩre gĩkeno matibatiĩ kũrarĩra na no mahe gĩa kũrĩa atĩ twĩkaga wega na makĩria andũ arĩa maragia ũhoro wa wĩtĩkio torĩa twĩnaguo no ĩtweragwo ũguo nĩkĩ tondũ mũndũ ũiguaga na waragia wĩtĩkio-inĩ waku nĩ ekũhota gũgũcokeria ngatho mũndũ ũrĩrĩ-rĩ kana mũndũ wa wĩtĩkio wa na nja-rĩ ndoĩ atĩ gwĩka wega nĩ igai rĩa ngai oĩ atĩrĩrĩ ahe tondũ enacio no andũ tũrĩa wĩtĩkio ũmwe nĩ magĩa na mweke waku atĩrĩrĩ na nĩ wanjĩka wega wanjĩka ũrĩa ngai athanĩte ũrĩa tũrathomithirio nĩguo wanjĩka atĩ ĩkagai wega na makĩria andũ arĩa mũrĩ na mumbũraga wĩtĩkio ũmwe na ta atungatĩri arĩa ũmbũragĩra wĩtĩkio ta waku matikanarĩa thĩna wĩ mwe nĩ twagũcokeria ngatho mwathani na twagũtĩa mũno ngai witũ twagũthaitha kiumia gĩkĩ ũtũhe ngoro ya gwĩka wega na makĩria kũrĩ andũ arĩa tumbũraga wĩtĩkio ũmwe kũmanyitĩrĩra kũmacaĩra ona kũmaroraga thengiũ mwathani tondũ kiumia gĩkĩ nĩ ũgũtũma tũtambũrũkie moko ma tha kũrĩ andũ aingĩ ngai wa matu-inĩ nĩgetha ihinda rĩaku rĩa kũgetha rĩngĩgakinya tũkagaya igai rĩa ũtũũro wa tene na tene thengiũ mwathani tũrathimĩra thima ya maroimagara ngai etĩkĩra moko mao magĩe kĩndũ In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. And thank you, Reverend Ben.